Njũkĩte ngiuragĩrĩria ikwa nyina wa Gathoni, kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya borana, atĩ arĩmi ta nyonerie kũrĩa ngũthiĩ kwa Gathoni. Rekei twambe tũkinyie hau njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrĩ mũtha thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, gũkũ tũrũgamĩte gwĩtagwo Kaguĩ. Yes, andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ mwamenya harĩa ndĩ rĩu. Rekei ndĩmũtarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma, na ngwenda ũikare thĩ na karamu na karatathi, tondũ gũkũ tũtithiĩte all the way nginya kũrĩa Bondo, aca, gũkũ nĩ Kaguĩ, na nĩkuo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa thamaki. Ũyũ nĩ Mercy wa Safifa, nĩwe ũgũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ĩ hihi kũrĩmagwo atĩa thamaki na ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrĩmwo atĩa? Na to ũguo, he ũrĩmi ũngĩ mũno makĩria tũkoretwo tũkĩũigua haha na harĩa, na andũ makanjĩra, Kĩmiti, kaĩ ũtangĩtwethera mũndũ ũrĩmaga kĩndũ gĩtagwo herbs? Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya herbs ici rĩ, nĩ kuga nĩ takĩ. Kũrĩ andũ mahũthagĩra gakarũiko karĩa wĩkĩraga irio-inĩ, kũrĩ angĩ mekĩraga bithari ũgekĩra thĩinĩ wa irio-inĩ, kũrĩ angĩ mekĩraga yani tũindo ngũrani ngũrani, kũrĩ angĩ manyuaga ũgakora mena kĩndũ gĩtagwo cucumber. Tũindo tũtũ nĩ tũkoragwo tũgĩkũragio na njĩra nene, no tũgekwo kĩndũ gĩtagwo value addition. Nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kuona atĩrĩrĩ, we ekĩte atĩa value addition ya indo ici ciothe, atĩ agakorwo atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩciona we wĩ ta mũrĩmi gwaku mũciĩ. Na reke ngwĩre, thabarĩ yake ndagĩcerete arĩ wika. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mũrata ũrĩa ngwĩraga ũtatũtigaga twĩ hamwe nake, ndĩakwĩria mwaka ũyũ tũgũkorwo tũgĩcera nake, nawe ũkorwo ũgĩthiĩ gũcera kuo. Nũ ũyũ? Equity Bank. Ĩ Equity ĩrokĩra ha? Equity Bank ĩrokĩra atĩrĩrĩ, Fanikisha ĩrarora mũtumia wĩ wothe, mũirĩtu wĩ wothe wĩ kũrĩa mũciĩ. Wĩra waku no kũingĩra hau ũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu thĩ thĩinĩ wa Fanikisha. Gwakinya nĩ insurance yaku ya kwĩrora, kũrora indo ciaku, kwĩrora we mwenyewe, insurance ĩgakũrora. Gwakinya nĩ ũhoro wa karũni, nĩ marahota gũkũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na gwakinya ona ningĩ nĩ ũhoro wa empowerment na networking ya atumia, agatigĩrĩra atĩ mahota gũkorwo magĩgũthomithia nginya gũkwĩra mbeca cigagwo ũũ, wĩkaga ũũ, ithuĩ tũrĩmaga gĩkĩ nawe ũrĩmaga gĩkĩ. Nĩkĩo tũkĩte gũcera kwa Mercy, ahote gũtũtarĩria atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa. Ona ningĩ mũndũ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi rĩ, na ũrĩmi ũyũ wa thamaki nĩ ũtũrĩte wĩrirĩirie rĩ, ndũgĩikare hau nĩgetha tũgĩthome twĩ hamwe. Na tondũ tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ tũthome maya na mangĩ maingĩ, tondũ mũthenya nĩ wa ũmũthĩ, nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩthoma, tũhote gũkorwo tũkĩongerera gĩthomo gitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hakiri ũndũ ũngĩ, reke tuganĩre hamwe twaririe atĩ njũkĩte ngiũragĩrĩria ikwa nyina wa Gathoni au. Ũmũthĩ twĩ kwa Mercy, nĩ tũkũmenya Gathoni ũcio arĩ ũndũ tũkĩrĩkĩrĩria. Ũka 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 tũingĩre gũkũ kwa Mercy tũgathome mau na mangĩ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Habari zenu? Uhoro wanyu? Ĩ, nĩ kwega Mzuri mũno. sana. Bana Kĩmiti. Mzuri sana, mzuri sana. Wewe naitwa nani? Mr. Mr. Wamarwa. No wĩigĩrĩre hau, madam. Ũke haha twarangie. Ndĩrenda wambe ũgeithanie mũciĩ, ũtwĩre rĩtwa rĩaku, ũtũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, no ũtwĩre gũkũ nĩkĩ mwĩkaga. Nĩ wega mũno, bwana Kĩmiti. Na nĩndamũnyita ũgeni mũno. Na tani gũkuona ũkĩte gũkũ Gĩke mũgũnda. gĩkũmbũrĩ. Ĩĩ, ngonagĩrwo TV-inĩ. Thank you so No much. rĩu nĩ ndamũkaribisha gũkũ gwĩtagwo Safi Farm. Gũkũ tũrĩmaga ũrĩmi wa thamaki, nĩ tũrĩmaga catfish, nĩ tũrĩmaga tilapia, na nĩ tũrĩmaga ornamentals. Ah, very good. Ĩĩ, na rĩu nĩ tũingĩrĩire ũrĩmi ũngĩ mwega mũno. Tũrawĩta ũrĩmi wa herbs. Herbs. Nĩgetha tũhote gwĩkĩra mĩĩrĩ itũ hinya. Mau nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya hihi thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa. No reke twambe tũhutĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ thamaki, tondũ twĩ harĩ icio rĩ, reke tũingĩre haha tũgwetagwete meri. Atĩrĩrĩ, thamaki nacio tũkwambĩrĩria harĩ Safi Farm, yambĩrĩria atĩa? Mwambĩrĩirie atĩa ũhoro wa ũrĩmi ũyũ wa thamaki? Ah, bwana Kĩmiti, reke njuge atĩrĩrĩ, ona ndĩ Mũgĩkũyũ rĩ, niĩ nĩ ndendete kũrĩa thamaki mũno. Na nĩ ndatũra njugaga rĩrĩa ngagĩa na mũgũnda, nĩ ngaiga tũthamaki twakwa tũnini. Koguo rĩu nĩ ndarĩ na wendo wa kwenda kũmenya thamaki ici irĩmagwo atĩa. No he kaũndũ gekĩkire bũrũri-inĩ ũyũ. Gũkĩgĩa na corona. Corona yagĩa rĩ, thĩ andũ othe ti makĩhingĩre mĩciĩ? Ĩĩ, nĩ kwĩhingĩra mĩciĩ. Rĩu na ithuĩ twokire kwĩhingĩra gũkũ gĩcagi, tondũ tweciria Nairobi nĩkuo corona ĩiyũrĩte. Tũgĩũka gũkĩhingĩra gũkũ. Rĩu niĩ na mũthuri wakwa tũkĩrana atĩ rĩu nĩ ihinda rĩega mũno. Kaũndũ karĩa tuigaga ga thamaki rĩ, Rĩu no twambĩrĩrie. No tũkambĩrĩrie, ĩĩ. Rĩu tũkĩambĩrĩria na tũpondi tũigana ũna. Rĩu hau nĩho Safi Farm yambĩrĩirie. Very Twambĩrĩirie na corona. Rĩu niĩ nyonaga ĩno ngauga atĩ it was a blessing. Yeah, blessing in disguise. Disguise. Na hihi niho kĩũria kĩrĩa gĩakwa gĩgũkĩra atĩrĩrĩ, ndona harĩa thamaki ciokĩra, naho andũ aya megwĩtwo Equity mwacemania nao na atĩa? Equity rĩ, reke njuge nĩ makoretwo marĩ ũteithio mũno. Tondũ nona ndambĩrĩria kũrĩma irio cia thamaki, nĩ ndambĩrĩria kũrĩma thamaki. No rĩrĩ, thĩna ũgĩũingĩra. Irio ngũruta kũ? Ngĩthiĩ mathoko-inĩ, ndatua kũgũra rĩ, ndekĩra irio thamaki itirakũra. Ngĩrigwo atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma thamaki ciakwa itirakũra na nĩndĩracigũrĩra irio iria yagĩrĩirwo nĩ Iria quality. Ciagĩrĩirwo kũrĩa, ĩĩ. Niĩ ndĩ mũthomi, ngĩwaingĩra mabuku-inĩ, ngĩrora nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, no ũkorwo tondũ ndirĩ na ũhoti wa kũmenya irio iria ndĩragũra kana ciĩ quality rĩ, ndĩrategemea na iratathi ũrĩa rĩandĩkĩtwo rĩ, ingĩthondekera ciakwa. Ngĩambĩrĩria kahora kahora gũthondeka homemade kidogo na tũindo twakwa twa kitchen. Ngaruta tũpereti tondũ ciendaga tũpereti rũgĩikĩria mũtu ndũgagĩ na ihenya. Ngĩthondekera tũirio, ngĩona nĩ iraenda kũrĩa mũno irio ciakwa kũrĩ iria ndĩragũra. Ngĩamba gwĩka test na kapondi kamwe. Ici ingĩ ndaheagwo cia kũgũra. Ngeka mweri ũmwe, ngathima kiro, ngona ĩno nĩ yongerera na gramu makĩria kũrĩ iria ciĩ mwena ũrĩkũ? Kũrĩ iria ciĩ mwena ũrĩa. Rĩu nĩho Equity yokire. Ngĩthiĩ Equity, makĩhe karũni nĩgetha hote kũgũra tũmacini na tũhote kũgũra ũhoro wa kĩrĩa input, tondũ irio cia thamaki nĩ ciendaga protein nyingĩ mũno ya animal na plant protein. Rĩu soya nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa tũhũthagĩra na ochong'a. Rĩu ndateng'erie Equity, makĩhe ka facility na niĩ ngĩhota kũgũra indo icio. Nĩguo hihi nĩkĩo mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera ahote gũtaũkwo atĩrĩrĩ, nĩkĩo ũthondekeire thĩinĩ wa greenhouse, tondũ andũ aingĩ makoragwo mena earthen pod. Rĩu ndĩrona we wĩkĩte thĩinĩ wa raised pod. Gĩtũmi gĩaku gĩa gwaka thĩinĩ wa raised pod na gũkorwo thĩinĩ wa greenhouse, no tũtarĩrie? Ĩĩ, nĩguo, tondũ gũkũ rĩ, temperature nĩ ithiaga thĩ mũno. Na thamaki nĩ yetha ĩkũre na nĩ yetha ĩrĩe wega, yendaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Kũ maintain maĩ maya nĩgetha makinye 20 degrees and above, ndũngĩhota gwĩkĩra heater gũkũ tondũ it will be very expensive. Rĩu twĩkagĩra greenhouse nĩgetha ũregulate rĩera rĩrĩa rĩgũkorwo rĩ gũkũ, kũhiũhe, maĩ mahiũhe, nĩgetha ĩrĩe. Tondũ wona yarega gwĩkĩra maĩ makorwo me mahiũ rĩ, nĩ ũgũikĩria irio no itikũrĩa tondũ ndĩrĩ na temperature yayo ya njega ya kũrĩa irio. Rĩu irio igũikara thĩ, cithũkĩre thĩ, ithũkie maĩ na iciũrage thamaki. Nĩkĩo twĩkĩrĩte greenhouse ĩno na ĩgateng'eria gũkũra gwa thamaki. Rĩu kũringithania earthen na raised pod? Ciothe irutaga ũndũ ũmwe. Gĩtũmi kĩnene gĩa gwĩkĩra kĩrĩa raised pod rĩ, na igakorwo ciakĩtwo ũguo rĩ, nĩ mĩgũnda gũkundera. Ũngĩkorwo wĩna mũgũnda mũnene rĩ, nĩ ũkwenja ya thĩ, tondũ nona rĩu ya thĩ kwenja ndũkũnindi mbaũ. Ndũkũnindi koguo mbaũ, cost ĩno nĩ weheria, no iratathi ũgũkorwo narĩo. Rĩu kĩrĩa wĩkaga, wĩna kamũgũnda kanini, wendaga ũkorwo na tũ raised pods nĩgetha ũkorwo na tũingĩ. Ĩĩ, tũingĩ tũrĩa ũkũiga. Na ta rĩu gaka kamwe rĩ, gegũ kena capacity ya gũkua cigana ũguo cithondekete capacity ũguo ũguo? Rĩu gaka rĩ, nĩ ka 3 meter na 3 meter. Gaka nĩ kena capacity ya gũtũkuĩra thamaki even 1,000. Nĩ ũgwĩkĩra 1,000 haha, 1,000, no nawe ũhe irio nyingĩ, ũhe irio maita maingĩ na ũcenjie maĩ maita maingĩ. No ũkiuga atĩ rĩu ndũkwenda gũkĩhũthĩra maũndũ maingĩ rĩ, wĩkĩrĩte thamaki 700 haha, nĩ ũkũgetha ĩna kiro 1 na ikorwo ciĩ sawa. Ĩ ici nacio wakĩra thĩinĩ wa shade net kana thĩinĩ wa neti rĩ, kana ornamental, nacio wĩra wacio nacio cikoragwo cihana atĩa? Rĩu icio nacio ornamental rĩ, icio itiendaga ũrugarĩ. Nĩkĩo cikarĩte hau nja. Rĩu icio kĩrĩa twĩkaga, twendagĩria andũ a aquarium. Nĩ cia marembo. Kũrera nakuo, kũrera ona njĩra ĩno kana iria Kũrera nĩ cikũrera na ihenya? Icio ireragwo na njĩra ĩno. Itikũraga na ihenya as such, no ikũraga. Na icio tũtie, icio rĩ, tũigagĩra ikarekia matumbĩ cienyewe. Catfish, by the way, ona ĩngĩtũra haha mĩaka 5, itingĩciarana. Rĩu ici no mũhaka tuoe kĩrĩa ya mũtumia, tũmĩkĩre hormone ya gũtũma igue rĩu nĩ yarenda kũ release matumbĩ. Matumbĩ, eh. Tũrute matumbĩ mau, tuoe mũthuri, tũmũrenge, tũrute rĩu kĩrĩa Matumbĩ. Matumbĩ ma mũthuri, tũcoke rĩu twĩke ũrĩa tũitĩrĩrie matumbĩ-inĩ ma mũtumia, tũcige ũrugarĩ-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Ĩĩ. Ĩ, ona ici noguo tũgwĩka? Tilapia ca tũtigwĩka ũguo. Ici tilapia tũgũcigĩra mĩtũngi kũu gwa kwĩhitha. Ciagĩa matumbĩ rĩ, tũgũthiĩ tũgethe matumbĩ macio macio kanua, tũmaige kĩrĩa gũkũ gwa kũhatch. Tilapia nĩ ĩhithaga ĩkĩenda gwĩka maũndũ Ĩĩ, maya. Tilapia nĩ shy. Nyitĩrĩra. Ĩĩ. Twaikĩria no nĩ twacokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ndũkariganĩrwo tũkĩte tũkĩhĩtũkĩire Equity Bank gũkwĩra Fanikisha nĩ ĩrahota gũteithia we mũtumia na ĩkahota gũkorwo ĩgĩkũhe njĩra njega na hũthũ ya kũhota gũgĩkũria na kũhota kũmenyana na atumia angĩ thĩinĩ wa arĩa me thĩinĩ wa biacara. Na ndũkae gũikara hau ũkĩyũragia atĩrĩrĩ, ĩ hihi niĩ ngũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ? Tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra njĩra hũthũ ũngĩhota gũkorwo ũgĩtũma SMS yaku, ũkandĩka kiugo Fanikisha, ũgatũma ũgakĩrĩka Fanikisha thamaki, Fanikisha fish pond, Fanikisha ngari. Nĩ ngũkwĩra ũgũtũma ha. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩtũracoka thutha wa kahinda. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũkwĩra ũrĩa we ũngĩhota gũkorwo onawe ũgĩfanikisha. Ndũkĩingĩre thimũ-inĩ yaku, ndũkĩtũme ndũmĩrĩri ya rĩtwa fanikisha na nĩkĩ ũngĩenda rĩu gĩfanikishwe. Okorwo nĩ ngari yaku ũrenda kũ upgrade rĩ, ndũkĩandĩke hau atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngwenda gũkuaga matumbĩ rĩ, fanikisha ngari. Wandĩke ũtũme kiugo kĩu harĩ 24990 24990. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ herbs. Herbs na Gĩkũyũ ndikuga nĩ ndawa. Na rĩu tondũ twĩ haha na tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ herbs, ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa herbs, wambĩrĩirie na herbs irĩkũ, nĩ irĩkũ ũrarĩma haha, na cireka atĩa mũngũ mwena wa Kagwĩ? Haha rĩu tũrũgamĩte rĩ, hena makĩria ya herbs mĩthemba ĩtano kana ĩtandatũ. Na kĩrĩa gĩatũmire twambe tũhande ũguo nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, tũrenda kũmenya harĩ mĩthemba ĩno yothe rĩ, rĩera rĩrĩ ritũ rĩa Kagwĩ rĩ, nĩ rĩkũ ĩreka wega makĩria. Nĩ twekĩrire herb ĩtagwo peppermint, tũgĩkĩra spearmint, kwĩna chocolate mint, twĩna oregano, twĩna rosemary, no mĩthemba ya mint nĩyo mĩingĩ. Challenges cia kũrĩma herbs tondũ tũtarĩrie nĩ ta irĩkũ, tondũ rĩu nĩ njũĩ kũrĩ mũrĩmi ũratwĩrorera akeira atĩrĩrĩ, nĩ ageretie kũrĩma herbs ikĩrega gũkũra. Kũrĩ andũ ndanona nginya magĩkũria herbs thĩinĩ wa greenhouses. Ta twĩre hihi challenges cikoragwo ciĩ irĩkũ? Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno. Na nĩ ciende, imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ we wĩ ta mũrĩmi rĩ, nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ. Ta rĩu ũngĩrora harĩa rĩ, nĩ ũkuona twĩkĩrĩte rosemary Rosemary. ĩthiũrũrũkĩirie. Nĩ ũndũ wa kĩ? Rosemary nĩ ĩingataga tũtambi. Rĩu ĩkũrĩte harĩa rĩ, nĩ ĩkũ expel tũtambi nĩgetha tũtigoke kũrĩ ici. Kĩndũ kĩngĩ herb nĩ yendaga maĩ. Kũrĩ iria yendaga maĩ biũ. Rosemary ndĩendaga maĩ maingĩ, no herbs ici ingĩ nĩ ciendaga maĩ maingĩ. Rĩu ũngĩkorwo ũtarĩ na maĩ ma kũigana, hĩndĩ ya riũa nĩ ũrĩkoragwo na thĩna wa kuona herbs. Ũngĩkorwo ũtoĩ ũhoro wa kũhũra tũtambi, na ta ithuĩ tũrarĩma organically, no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũkũ expel tũtambi ũtekũhũthĩra ndawa. Tondũ mũgũnda witũ ndũkoragwo ũkĩhũthĩra ndawa. Mũgũnda witũ tũhũthagĩra organic farming. We are doing organic farming. Gwokorwo nĩ ta rĩu tũngĩona tũtambi nĩ twoka haha, tũkuoya mathugumo ma mbũkũ, Mũke mũhũre, tũke tũtukanie, tũke tũhũre. Tuoye mĩbangi gũkũ mũgũnda. Ithuĩ tũtiteaga mĩbangi, tũtirĩmaga mĩbangi tũgate. Nĩ tũtigagĩrĩria gĩcigĩrĩra-inĩ nĩgetha tũkona ya gũthondeka ndawa citũ, tũka tũkahũra. Koguo ithuĩ tũtionete mathĩna mau, no nĩ njũĩ mathĩna mau nĩ makoragwo meho mũno. Ma maĩ na better management ya herbs. Ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩrĩa ũkoretwo ũkĩrĩma, nĩ njũĩ herbs nĩ wauga harĩ iria cibataraga maĩ maingĩ, no wauga harĩ iria maybe ta ĩtagwo rosemary ndĩrabatara maĩ maingĩ, no ngacoka ngeyũria thumu rĩ na bataraitha rĩ nĩ cigũbatara nĩ rĩrĩa cirakorwo cigĩkũra? Nĩ tuonaga indo iria ingĩ cigĩkwo top dressing, tũiguaga ũkĩanjia kũhanda kwĩ kuongerera thumu, nĩ cigũbatara? Ĩĩ, mũmera no ta ũrĩa ũngĩ. Koguo no ĩrĩ need, no ĩrĩ Feeding. no ĩrĩ need kũbindwo. No ĩrĩenda nitrogen, nĩ ĩrenda kĩrĩa icio ciothe iria mũmera ũrabatarania. Koguo ta rĩu thaa ici rĩ, nĩ ndĩrona ũrĩa ĩno ĩrurĩte. Rĩu thaa ici ĩno ndũngĩhota kũmĩbinda. Rĩu atuĩkaga nĩ wambe ũkamĩamba kũmĩgetha. Wana wagetha rĩ, rĩu tũhũthagĩra manyua. Mũndũ ũkwĩrorera nĩ njũĩ nĩ ekwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu haha agĩtua rĩ, ekũhota atĩa gũthutũkania ta ũrĩa taugaga thutũkania ngano na thawani, ũkũhota atĩa gũthutũkania ria na herbs ciaku? Tondũ ndarora rĩmwe nĩ ndĩrona hena tũria ta rĩu nĩũrona Kosgei cameraman wakwa ekũnjĩraga ĩrĩa nĩ ĩrĩa nĩ ĩno na ĩno na ĩno nĩ the same, ngona ti the same. Rĩu rĩ, andũ akwa nĩ mabundithĩtio o kĩndũ nĩ kĩhana atĩa. Ningĩ ona mũrorere wayo, ũngĩrora ĩno rĩ, ĩno nĩ peppermint. Ĩno ĩ haha rĩ. Ĩno ĩ haha. Ĩno nĩ peppermint. Ũngĩrora kĩrĩa ona Ihuti rĩayo. ihuti rĩrĩ rĩayo rĩ, nĩ ũkuona nĩ rĩraihu na nĩ flat. Nĩ smooth. Ĩno spearmint rĩ, nĩ wona kahuti kayo ũrĩa kahana? Nĩ karabu. Nĩ karabu. Ona ũrĩa gaikarĩte. Ningĩ smell yayo. Wa squeeze ũguo nĩ ũkũigua smell yayo nĩ Etha ria rĩu tofauti. haha. Rĩu rĩ, ria rĩ. Ũngĩnjĩra nduĩ ndahota kũtukanwo. Ria nĩ rĩrĩ. Mwĩroreri, nĩwona haha haha ndũngĩgĩtua atĩ uge Ndũngĩtua atĩ Ndũngĩtua. Ndatukanĩrwo, koguo ndũkae kuga atĩrĩrĩ, matua rĩu mandukanĩria, ndatukanĩrwo, ndanjia kũnyua ria. Ĩĩ. Na rĩu tondũ kwĩna better management, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ria rĩrĩ. No rĩu nĩ ũndũ ũrĩa kũraurire ihinda gĩbura gĩkĩ inene, gĩtũrĩtwo gĩkuo. Rĩu ũkona nĩ ria nĩ rĩrageria gũteng'erania na na mĩmera. Tondũ ngũroraga ũguo, ndorio ũguo tondũ wa rĩrĩ, nĩgetha tondũ ndaigua wauga ithuĩ tũtihũthagĩra ndawa, nĩ kuga koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka ũhure ria ũrĩa ndawa ĩrĩa ya kũnina ria? Aca. Nĩ okorwo nĩ kũrĩmĩra, nĩ kũrĩmĩra na moko? Moko. Kũmunya na ria? Moko, ũrĩmĩre na moko, ũmunye na moko na karũhiũ. No tũtihũthagĩra ndawa gũkũ. Nĩ organic, pure It organic. is pure organic. Nĩguo. Thĩinĩ wa rĩrĩa ũkoretwo thĩinĩ ta rĩu rĩera rĩrĩa rĩ gũkũ, nĩ gũ favour gũkorwo wĩna herbs icio, kana mũndũ wĩ kũndũ kwarĩte no akorwo agĩkũria other different herbs? O handũ o handũ rĩ, Ngai nĩ ahaheire mũmera ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkũra hau. Andũ a kũrĩa kwĩna ũrugarĩ, nao me mĩmera ĩrĩa ĩkũraga kũu, herbs iria ikũraga kũu. Andũ arĩa kũndũ kwa heho, kũrĩ herbs iria ikũraga kũu. Ta rĩu basil gũkũ rĩ, ndingĩmĩkũria nja yagĩre, endaga kũndũ kwĩna korugarĩ. Ĩyo nĩyo ngũhota gũkũria nja kũrĩa na yagĩre, no rĩu gũkũ niĩ no ndĩmĩkĩrie greenhouse. No nona rĩu ici ciakwa nĩ irakũra nja itekũmaka. O kũndũ kwĩ kũndũ. Mũndũ ũgũtwĩrorera eyũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi Mercy nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo contract farming, atĩ mũndũ no athiĩ akũrie, acoke oke ere Mercy atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrakũririe different thyme, ndĩrakũria oregano, indo icio ciothe ndakũria nĩ cietĩkĩra na nĩ ciakũra wega, no ũke ũngũrĩre? Ũguo nĩguo tũreka thaa ici, tondũ nĩ waigua nĩ tũreka value addition. Na value addition ndĩngĩiganwo nĩ mũgũnda ũyũ witũ. Rĩu ũrĩa twĩkĩte nĩ kũ twĩna ndĩ gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Ngamba. Ĩĩ, Ngamba. Kaguĩ, no gatũra gaka getagwo Ngamba. Rĩu ndĩ member wa women group ya Ngamba. Rĩu ũrĩa ndĩreka nĩ kũbundithia atumia wenzangu. Tũrĩ na makĩria atumia 80 kĩrĩa ngurubu-inĩ ĩyo. Ndĩramabundithia gũkũria herbs ici, tondũ gũkũ gwitũ nĩ gwa cai. Gwĩ gwa cai rĩ, tũtirĩ na mĩgũnda mĩnene ĩtigĩtio ya kũrĩma indo ici. O kanyamũ karĩa kanini wĩnayo rĩ, mũtumia angĩkorwo ena tũnyamũ ta tũtũ karaini kamwe rĩ, nĩ ngũmũgũrĩra na oke andehere ha. Akũrehere. Thaa ici kwĩna cabbage tũragũra kũrĩ arĩmi, magoka magatũrehere haha. Rĩu koguo nĩ tũrageria kũ encourage atumia atĩrĩrĩ, tiga gũikara wĩthikĩire, ũka Safi ũbundithio kũrĩma herbs. Ũrĩme tũnini. Safi nĩ agũkũgũrĩra ũndũ ũkũhota gũcokia na kĩ mbeca mũhuko. Koguo nĩ mũkĩheana tu extension of services icio cia kuga atĩ mũndũ no oke athome, kana mũndũ no etane oke athomithio nĩ Safi? Ĩĩ. Mũno mũno nĩ gũka. Mũno mũno nĩ gũka. Mũno nĩ gũka. Oke eyonere. Oke eyonere na abundithio, no nĩ ũkĩmbukaga nĩgetha tũhote gwĩka ũrĩa, no rĩu a itũra, a itũra nĩ kũ walk in Nĩ magokia. Kũ walk in. Ah, asante sana. Haya, ndĩrenda atĩrĩrĩ mwĩroreri, tondũ hau tũthiĩte wega na nĩ twaigua, rĩu nĩ njũĩ kũrĩ andũ mareyũria haha tũragweta ũhoro wĩgiĩ value addition nĩ kuga atĩa, na hau nĩho ndĩrenda rĩu tũkorwo tũgĩkinyũkia nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, thyme ĩno wamĩta thyme? Ĩno nĩ spearmint. Ĩno spearmint rĩu ta ĩno ndatua, ndĩrenda tũthiĩ tũkamĩone rĩu ĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo value added, tuone ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, nĩyo ĩtagwo value addition. Nĩ tũraikĩria no tũgĩcokeria, tũgũkorwo kũrĩa kĩganda-inĩ tũgĩka kĩndũ gĩtagwo value addition. Tukahutie mũtambo ũcio, tunarudi, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Good, gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ nĩ kĩa gatatũ na tũgũikara o haha, na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya haha nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, reke nũme onawe rũma twaku haha ta twĩrĩ na niĩ ndite tũtũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtarĩrio haha. Rĩu ngũikara thĩ o haha ndũneirwo haha. Very good. Wa mbere ndona twambie twa receive process ĩno yothe, ngwenda ũndarĩrie kuma rĩrĩa twatua nyamũ ici kuma kũrĩa mũgũnda, tuoka nacio, na rĩu ĩno ĩgũkorwo ĩta sample ya iria ingĩ ciothe, ũrĩa hathiaga. Tũtarĩrie ũrĩa tuoka nginya nĩ ndokĩona ũrĩa twaingĩra. Ora rĩu rĩ, nĩ wona ũrĩa twacitua mũgũnda? Yes. Ciauma mũgũnda rĩ, harĩa ũrĩa twaci receive nĩ waciona? Yes. Ciamba gũka hau, no mũhaka twambe tũigĩrĩre ratiri-inĩ. Ĩĩ, tũthime. Tũthime. Rĩu twathima rĩ, nĩ tuona kiro nĩ cigana cia kuma mũgũnda. Rĩu ciarehwo harĩa rĩ, nona ciarehwo irĩ na nginya indo ingĩ itakwagĩrĩirwo nĩ, okorwo nĩ ta ria na kĩ, ciokanĩra Rĩu ci nĩ hamwe. ũrĩa ngũragia. Ria ũrĩa ũkũragia. Rĩu ũrĩa ũrona magĩka haha thutha wakwa nĩ kweheria ria. Okay, ta rĩu haha makĩeheragia ici nyũmũ cia na thĩ. Oh, tũtũ twana thĩ. Ĩ, tondũ icio tũtũ rĩu. Tũtigũthondekera andũ, nona matirate kũraihu, marekĩra ndoo-inĩ Haha ũguo. Ũguo ndũ-inĩ. Nĩ tondũ no tũrĩcithima. Tũmainasi harĩa. Tweherie harĩa kiro icio tuona harĩa rĩ, tũgũcoka tũrute ici nĩgetha nake ũrĩa tũranengere haha rĩ, nĩ tũrĩmũria twakũnengerire kiro cigana. Twakũnengerie kiro 10. Yes. No waste yarĩ kiro 3. Kana waste yarĩ gramu cigana ũna. Okay. Ũgĩtwara kũmithia. Yes. Womithia waruta kiro cigana. Hau nĩho ũhoro wa mathabu ũraingĩrĩra. Ũgũcoka ũmũrĩhe na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu gwakinya nĩ gũkũrĩha rĩ, Equity nĩ matũteithĩtie mũno. Okay. Tondũ Equity marĩ na digital banking. Yes. Ĩretwo business online. Yes. Na nĩyo tũingĩraga hau. Okay. Tũgatũmĩra mũrĩmi mbeca kuma hau. Niĩ nyingĩraga online. Yes. Ngekĩra namba ya mũrĩmi. Akorwo arenda kũrĩhwo na thimũ, Yes. ngamwĩkĩra namba-inĩ thimũ-inĩ. Okay. Na agatuĩka wa kũrĩhwo. Good. Harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno thĩinĩ wa rĩrĩa wagweta ndaigua ũhoro wa drying. Drying mũgũcoka mũmĩtware kũ? Ici wona ciarĩkio haha. Tũgũcithambia tondũ no mũhaka tũrĩcithambia. Yes. Nĩgetha tweherie katĩri kangĩkorwo Karĩa kangĩkorwo kaingĩrĩte. kangĩkorwo kaingĩrĩte. Okay. Twacithambia haha tũgũcoka tũcitware drying. Na dryer bin ĩyo nĩ ũkũmĩona. Nĩguo. Tiga nĩ Equity rĩ. Ingĩromithia na riũa. Wow. Na ndomithia na riũa no menya nĩ gũgĩ. Ĩĩ, nĩ ũgũte nginya kĩrĩa kĩingĩ, moisture nĩ ĩkũmbukia Na kĩrĩa nĩ nyingĩ mũno. gũthũkia kĩrĩa quality ya Wow. kĩrĩa ndĩrenda andũ marĩe. Equity ya gũteithia atĩa? Equity rĩ, ndathire o kũrĩ o. Yes. Na tondũ nĩtũtwaranĩte nao gathabarĩ rĩ, kuma ndambĩrĩria kĩganda gĩkĩ mĩaka mĩingĩ mũno, ndũrĩ ndĩ member wa Equity. Oh, wow. Ngĩthiĩ kwao makĩhe rũni. Ngĩthondekithia nyamũ twĩtaga dryer bin, nĩ ũkũmĩona. Okay. Rĩu nĩkuo tũhũthagĩra na kũmithia nyamũ ici. Wow. Indo ici ciothe thutha wa gũ-process, kũhihinya, kũmithia na gũthiĩ nĩ mũcoka mũgacitwara. Rĩu rĩ, Kĩmiti rĩ, twĩna nduka. Nduka itũ ĩ handũ hetagwo Ruiru. Okay. Njĩra ĩno ya gũthiĩ na prison. Na nduka itũ ĩtagwo Safi, Safi Farm. Yes. Herbs and spices. Reke tũkinyũkie hau, tũcemanie hau nĩgetha tũthiĩ tũkone na nĩgetha tũkĩrĩkĩria gĩcunjĩ gĩkĩ rĩ, tũrĩkĩrĩrie na kũmenya hihi namba ciake na tũmenye ndeto ũrĩa ĩkĩhana. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, twakinyũkia ĩmwe tũthiĩ nginya ho twĩyonere ũrĩa ndeto ĩkĩhana. Na ndũkariganĩrwo tũnyitanĩire hamwe na Equity na Fanikisha. Atumia haha nĩho mũragianĩria. Tũthiĩ. Haha ndĩrona twĩna indo nyingĩ mũno. Ici ciothe nĩ iria tũrĩmĩte gũkũ? Rĩu ici ciothe nĩ iria tũkuonaga kũrĩa mũgũnda. Wow. Namba ũnyonie ĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩyo tũgũtuaga. Rĩu rĩ, ĩno ũrona haha rĩ. Yes. Nĩ ĩmwe ĩrĩa tũgũtuaga Sage mint. kũrĩa. Rĩu ĩno nĩ sage mint. Okay. Rĩu ndũona ũrĩa ĩgũthondekagwo. No ngorwo na mũtĩ mũraihu haha. Aca ndirĩ naguo. Rĩu ĩgaka rĩu karĩa kiuma nako no gathakarĩte. Ke haha rĩu nĩ komithie. Rĩu gaka nĩ komithie. Harĩ macini o ĩrĩa. Harĩ o macini ĩyo tuona. Okay, okay, okay. Indo ici ingĩ nacio. Indo ici ingĩ nacio rĩ, o kũu macini-inĩ icio tũkuonaga rĩ, nĩ wona macini ya kũhihinya maguta. Nĩguo. Rĩu twagũra soya ĩ, mboco yenyewe rĩ, tũthiaga tũkahihinya. Okay. Ĩgatuĩka maguta. Kĩmiti ngwĩraga niĩ gũkũ tũngĩhingĩrwo haha twĩrwo nĩ kwagĩa na corona ĩngĩ. Yes. Na gũtirĩ kuma nja ĩrĩa. Niĩ ndĩ self sustained. Wow, rĩu rĩ nĩ itharũ. Rĩu nĩ itharũ na cabbage na hena twaru. Nĩ mũgĩkũyũ na twaru. Ĩĩ, na twaru tũtingĩaga. Ĩĩ, na gakarati. Wow. Mũndũ akinya rĩ, hihi nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ arĩa magũraga na mũndũ agũra rĩ, mũndũ ekũgũra atĩa? Aorder nĩ ũkũreherwo na courier services within Nairobi, Kiambu, Machakos na Kitengela. Kũu nĩ tũgũkũrehera. Na ũhoro wa marĩhi nĩ raithi mũno. Rĩu thikũ ici tũtiĩkaga ũrĩa ũhoro wa cash. Yes. Nduka-inĩ itũ tũrĩhaga through Equity, na paybill yao nĩ 247247. O ndĩona haha Na ũguo nĩ nĩ ĩkĩrĩ haha, displayed. nĩ tũ displayed na account itũ. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, namba cia thimũ na ũtaro waku wa mũthia mũndũ agĩtwĩrorera, ũtare arĩmi arĩa angĩ othe marakwĩrorera, atumia arĩa angĩ othe marakwĩrorera, na arĩa mataingĩrĩte Fanikisha ũmere maingĩre, na mũno mũno to atumia, nginya airĩtu arĩa anini, Arĩa anini. ũmere Fanikisha nĩ itũ, na Okay. yũkĩte gũteithia atumia, na tondũ we wĩ mũtumia rĩ, ndũkĩarĩrie atumia arĩa angĩ. Alright. Exactly. No njĩre atumia othe na airĩtu tuoe kanya gaka tũhetwo nĩ Equity ga kũfanikisha. Na gũtiramakania we ũrambĩrĩria ha. Wĩ mũirĩtu mũnini nĩ tuge nĩ hĩndĩ warĩkia cukuru, hena kĩrĩa Equity ĩkũigĩire ũfanikishe nayo. Nĩ ũgũthiĩ kũrĩ o makũhe karũni kanini karĩa tũfanikisha, makũhe mathomo, maũtaro, nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Na ndũgaikare mũtumia ugĩte atĩ ũgweterera o rĩrĩa mũthuri arĩrehe kĩndũ. Ona we umagara ũhote gũthondeka tũindo tũtũ tũrathondekwo. Asante. Namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda kũnginyĩra nĩ 0723 990253. Ĩyo nĩyo namba yakwa arĩa mangĩenda kũnginyĩra nĩ ũndũ wa kũnginyĩra indo citũ na nĩ ũndũ ona wa mathomo. Madam Safi, niĩ nĩ ngenete na nĩ wĩra mwega mũno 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 ũraruta. Na wendelee ũguo na andũ acio angĩ moka gũthoma ũgakĩmera nĩ ndamageithia mũno. Na nĩ ngoka onani gĩthomo rĩrĩa magakorwo magĩũka gũthoma. Nĩ tũgagwĩta. Ĩtiguo? Nĩ tũgagwĩta. Asante sana na nĩ ndacokia Nĩ wega ngatho mũno, mũno Bwana makĩria. Kimiti. Maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma, na ũndũ ũmwe twarĩkia kũiyũrwo thiri, we wĩ mũndũ mũgĩ ũgakoragwo na kaũndũ karĩa ũrahota kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ no hote gwĩka atĩa gwĩkũria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ningĩ no hote gwĩka kĩndũ kĩmwe, kwĩnyitithania na financial institution, na ti ĩngĩ nĩ Equity Bank, nĩgetha rĩrĩa wathiĩ kũu ũmere, niĩ ndoka gũkũ tondũ nĩndaiguire kũrĩa mũgambo-inĩ wa mũrĩmi, ndoka tondũ Fanikisha nĩ ĩrateithia atumia, nĩ ĩrateithia airĩtu, nĩ ĩrateithia onokorwo we wĩ mũthuri nĩ ũramenya nĩ ũrĩ mũtumia, thiĩ kũu ũthiĩ ũtetere mũtumia waku. Nona mwĩ hau mwĩ ta family, ũigue rĩu tarehe ũyũ ũyũ rĩ, mũmũnengere kĩ Fanikisha. Nona ũmenye ndeto ĩyo ĩkoragwo ĩhana atĩa. Okorwo wĩna tũirĩtu, ũthiĩ ũmatware kuo, mũthiĩ mũmenye hihi Fanikisha ĩngĩhota atĩa kũmũteithia. Na to Fanikisha kũu thĩinĩ wa Equity, kĩondo gĩkoragwo kĩ mbembe-inĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa mũgũthiĩ gũthoma kuma kũu. Na ũndũ ũngĩ mũhũthũ mũno, tokorwo hanyu nĩ haraihu rĩ, ndũkĩingĩre thĩinĩ wa thimũ wandĩke Fanikisha ndĩrenda kamũgũnda, Fanikisha uge ndĩrenda gakari, Fanikisha ndĩrenda we gĩthomo ndĩrenda. Nona Fanikisha, wanjie na rĩtwa Fanikisha, ũtũme namba ĩyo kũrĩ 2, andĩka hau, andĩka, oya, oya, oya thimũ, andĩka hau 2 4 9 9 0. Watũma message ĩyo nĩ megũcokeria kaũndũ kahũthũ na mũkorwo mũkĩaranĩria nao. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Tabarĩra nĩ Mũgambo wa Mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Kiambu County, Kagwe. Tuganĩre hamwe, twaririe atĩ atĩ ĩ gĩkĩ kĩondo kĩa maitũ ekwerie kengũire atĩ atĩ ta wĩrorere kĩondo rĩu gĩkĩ harĩa hothe tũrĩcemanagia. Hey, ndakwĩra kaihũrio nake mama Safi nĩ nĩ kĩrĩa nĩ mũtugie. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana rathimwo mũno na onawe ũngĩrorĩmia gũkumia. Amen. Asante sana. Torai ũguo menye ona inyuĩ mũthiĩ harĩa Rũiru, mũkorwo mũthiĩ mũinũke na indo ta ici ciothe. Bas na ũririkane ka kasingine tona nimeimba. Bye, kwa heri, twaririe. Bye bye.